Thirikari nene nĩ rutĩte ciringi mirioni 45 iri cia kwagĩrithia riri wa thoko iria iri thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima thoko ya Kangaru iria yakirwo mwaka-inĩ wa 2015 na gũcoka gũtiganĩrio kumana na ũhaguku wa ũgitĩri, mũmbunge wa Manyata John Mukunji augĩte thirikari irekirire ciringi mirioni 15 gũkĩria thoko ĩno. Mukunji augĩte thoko ĩno nĩ kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu, ũtheri wa kũigana na barabara cia rami kũhotithia onjoria gũkinya thoko-inĩ ino hatari mĩhĩnga. Thoko ĩno ĩkwambatĩria ikiro cia wonjoria mwena ũyũ na kũhe taũni ĩno riri mweru. Kufanya improvement ya hii soko, na tunafanya kazi hand in hand pamoja na county government pamoja na national government kuhakikisha activation ya hii soko imefanyika. Pia tumeuzisha raia na tumekuwa na mkutano mzuri sana na raia ambao wanauzia kwa barabara badala ya kuuzia kwa market, which is very risky. Number 2, pia lazima tuhakikishe security iko sawa. Kwa hivyo kuna option ya kutengeneza fence na kuweka CCTV cameras ndio vitu za wananchi zikuwe sawa sawa. Ya 3, pia lazima tuhakikishe lighting iko sawa ndio wananchi wanaweza kufanya kazi hata kama ni 24/7.